thutha wa kiama kia Jubilee kwarahurwo werũ igongona-inĩ inene mũthia-inĩ wa kiumia. Atongoria a kiama gĩkĩ mohete thabarĩ nginya Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa kiama gĩkĩ kia Jubilee gĩtabanĩtie mĩhang'o yakĩo. Gũkũ ndereti ĩrĩ kũrurumũra werũ kiama gĩkĩ kĩrĩa nĩkĩo kiama kĩrĩa kĩrĩ wathani-inĩ. Ndũmĩrĩri nene ĩrĩ atĩ nĩ kahinda gakinyu ga kũhũra ũteti na kiama nĩ wĩra kĩrarĩ. Maũndũ macio mwaigua tũkĩgweta nĩ tondũ mbũri ngũrũ ndĩtihagĩra tũ. Mbũri ngũrũ ndĩtihagĩra tũ. Na gũtirĩ mũndũ ũragirio atue ũrĩa agũtua. Wĩra witũ nĩ kũmũthaitha mwĩtĩkĩre atĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Uhuru nĩ mũnene na no twende ũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa gũtuonia yagĩrĩire. Nyitane twĩke kĩndũ kĩmwe tũkagĩra ikamba, rais witũ Uhuru akagĩra Maathai, akagĩra Thamburu, akauga cokanĩrĩrai. Nĩ kũmenya twaga gũcokanĩrĩra tũthiĩ kamwe gwa kamwe tũrĩrĩagĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga. Ĩtĩkĩrai njĩra ĩyo tũronio ya kũnyitanĩra. Atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere kũria mũingĩ kũrũmĩrĩra mwena ũrĩa president ekũmerekeria kĩũteti, makiuga kiama gĩkĩ nĩ kĩrathiĩ na mbere na kũmba ngwatanĩro na ciama ingĩ rungu rwa Azimio la Umoja. Mũthuri ũrĩa ũngĩtwarithia mbere maendeleo ma mũgathe ti Uhuru nĩ mũthee Raila. Athiĩ na mbere na maũndũ marĩkũ mau, na nĩ araheanire rũgano president. Arauga ona magĩthiĩ Ngeithi nĩ erire mũnini wake akĩmũhe ndeto yothe. Twĩ hamwe, koguo hatirĩ ũndũ atoĩ. Nĩ tũthiĩte North Eastern yothe ĩrĩ kũrĩ baba. Ndĩrenda tũikare tũgĩtaraga North Eastern yothe ĩrĩ kũrĩ baba. Kũndũ gwĩtagwo Western nĩ tũrathiĩte kuo ĩrĩ baba. Atongoria aya makiuga nĩ kũrĩ andũ marakararia President Kenyatta na kũmwagira gĩtĩo, makĩmũtetera na kuga we nĩ ũrũmwe wa bũrũri wa gema aramatha. Andũ wa Mount Kenya tũngĩaga kĩama gitũ tũrĩikaraga thĩ nĩgetha tũkarĩrio. Rekei ndĩmwĩre gũkũ tuonaga indo cigĩtũka. Koguo kĩama kĩa Jubilee ti gĩa atongoria, nĩ gitũ, rũrĩrĩ rwitũ. Sawa. No maka tũikare twĩ hamwe, tũikare thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩ uraga mũndũ tondũ nĩ kũhingia mabata maitũ, na nĩkĩo tũramba gũikara thĩ tũkamba gũthondeka a coalition agreement nĩgetha tũkamake sure maũndũ maitũ nĩ marore na gũtirĩ hĩndĩ makarũgwo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere kuga nĩ meharĩirie gũthiũrũrũka makĩhũragĩra irebe kiama kia Jubilee na ngwatanĩro ya Azimio. Oho kuga nĩ matanyĩte mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ President Uhuru Kenyatta gũcera gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.